Itua rĩrĩ rĩa kũrũgamia mugomo rĩkinyanĩirio nĩ atongoria kĩama-inĩ kĩa arigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers na nĩ thutha wa kũiguithanĩria na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ maũndũ matiganĩte. Na kuona mamwe ma mateta ma kĩama gĩkĩ nĩ makinyanĩirio, marĩa nĩ hamwe na gũkuruhanio harĩ gũtangĩkĩra arwaru arĩa marĩ rungu rwa mũbango wa kũmatha motungata ma ũrigiti wa SHA. Atongoria aya maugĩte nĩ megwĩtĩkĩra kũrũgamia mugomo ihinda-inĩ rĩa thikũ 21 nĩguo kũhe mweke mĩario gatagatĩ-inĩ kao na thirikari. Vihiga manjĩtie mugomo na mbere itũ na mena watho wa igoti gĩtakware arĩa makoretwo mena ũritũ kũiguithania na magakorwo matirathikĩrĩrio nĩ thirikari ciao, kũu mugomo nĩ ũkwenderea. Kĩama gĩkĩ ona kũrĩ ũguo makinyĩrĩirie kwaga kũgĩa na kĩhonia kĩa maũndũ marĩa maratetia matigũkorwo na wĩki o tiga gũcokereria mugomo, gũkũ magĩtarĩria matiĩharĩirie gũkungio wara nĩ thirikari. Na twaga kũrũgamia biũ tondũ harĩa gabere nĩ matuonetie maũndũ matarĩ mega na magakorwo matarĩ andũ a gũkorwo makĩhokeka. Oguo tũrarũgamia thikũ 21 nĩgetha tũmathime tuone kana nĩ andũ megũkorwo makĩhokeka kana nĩ megwĩka maũndũ maya. Have lapses where a number of interns close to 3,000 now have not been posted because of the previous issues that we had. Maya magĩthiaga na mbere, kĩama kĩa arigitani gĩa KMPDU nĩ marutĩte MUKANA kũrĩ ũrũgamĩrĩri thibitarĩ-inĩ wa Moi Teaching and REFERRAL na kuga arigitani gũkũ nĩ mekũigamĩrwo thĩ angĩkorwo ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ ndũgũthondeka maũndũ marĩa arigitani aya maratetia, marĩa nĩ hamwe na arigitani aya gũkorwo matarĩ na insurance. They're saying that in the month of November, December and part of January, even the oxygen plant was not working. There was no oxygen in the hospitals. Doctors have raised concerns that they do not have drugs in these hospitals, that they are forced to actually supervise death of patients, yet this is a national referral hospital. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Solidarity forever. Solidarity.